Cama gũkĩra ũyũ wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria. Ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa, ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake. Ndiũĩ kana mwaririkana ngĩmũiguithia Ngai ũyũ gũtirĩ njĩra atangĩgerera, ona korwo ndamwetereire na maithori. Rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe. Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte, na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Iromo ciakwa ciatuĩkĩte ta cia Hana, ndageragia kuoya maithori magaitĩka, ndageragia kwamba nduano handũ hothe ongĩgeria harĩa maũndũ mangĩagĩrĩra. Ndingĩhota kũriganĩrwo nĩ ũtukũ ũmwe ndararĩte ngĩrĩra ngĩtara mĩitĩrĩro, ngĩigua mũgambo wa mwĩhoko waheherera, ndume cingimanaga mũno gũkirie gũkĩa. Na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe. Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte, na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Ngai tondũ nĩwe wathaga nduma notheri, na nowe ũcio tũragĩra mĩhaka hitho-inĩ. Nĩahĩkahĩkĩire kĩmera gĩakwa gĩa ũtugi, agatũma tũmenyane na irathimo ciakwa. Ndirĩ mwĩhokago na rĩrĩa gũtarĩ njĩra, na rĩrĩa gũtumanĩte ngamwĩhoka rĩngĩ. Ũcio handĩte irĩma ciothe na hinya wake, nĩatũmĩte njaraganĩrwo nĩ mũtũrĩre. Na githĩ to ndamwĩraga ndingĩtũra ngũyaga rwĩmbo rwa thĩna hĩndĩ ciothe. Wĩtĩkio wakwa he harĩa ndahandĩte, na tondũ kwĩhoka Ngai ti kwĩhĩngĩca, rĩu nĩandemekanĩirie gĩkeno ngoro. Ti-itherũ nĩanjũĩ nginya na Mwaka mwerũ ũrĩ haha na kanitha wa Born Again Church Ruai Bypass Shamata Stage nĩ maragwĩtĩra kesha ya ũgoci. Nĩ ũtukũ mũgima wa kũgoca tarĩki 23 Januari mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ live Kameme TV. Ũka tũthathaiye na tũgaĩrwo mũgate wa muoyo nĩ Reverend Maina wa OTC. Mĩrango ĩkahingũrwo kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ. Theme nĩ Jeremiah 1 kamũhari kainya, mwaka wa kũhũndũka kũrĩ Ngai. Nĩ ũgoka na famĩlĩ na arata aku. Nĩ kĩgoco kesha thĩinĩ wa Born Again Evangelism Church Ruai Bypass stage-inĩ ya Shamata. Cascade Institute of Hospitality nĩguo thukuru ũrĩa ũtongoretie ũthomithania-inĩ wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute nĩ ũhĩtũkĩtio nĩ Confederation of Tourism and Hospitality na ĩkaiyũkio kũheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno ĩgĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no ũcere campus itũ Cascade Plaza, Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 888. Tebu, simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Karona bro. Ah, we tũthi kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja. Ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Na ndagĩka 25. Revisha na KCB. Save mbeca na KCB Goal Saving Account, wĩhotanĩre school fees, family holiday, trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally, ona kana grand prize ya nyũmba one bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes, ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa money market fund yaku. Revisha na KCB, for people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Ndionete ũndũ ũngĩwĩcama gũkĩra ũyũ, wetagĩrĩra Ngai ũtangĩgũtĩria. Ndĩmwĩhokete ngagetha kũrĩ riũa, ngakinyĩrĩra gwĩtanio na tha ciake. Waringaringire mũrango ũgĩthiĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringaringe. Yawetereire nĩekũhingũra mũrango ĩ, wathire kũkĩremwo nĩ gweterera. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Mathaa-inĩ mũkuona kĩrĩa mwethaga ĩ, nĩguo mũhingie wa irĩkanĩro ekuga. Ndũgakue ngoro nĩ kuona tũmathira mũno, na ndũkarue Simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Kana ona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Tebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef nĩwe karahingũra ritho. Kana ona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, Old Nairobi Road, kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City, tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa mũtũcia ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũthamaki mũnene, wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Nĩndagũtũgĩria Ngai, ndagũtũgĩria, nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Nĩndagũtũgĩria Ngai. E Jesũ, e Jesũ, nĩndagũthathaiya Ngai. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyihĩria. Wĩ Ngai wa ciĩranĩro, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Wĩ Ngai ũtaugũkagwo, ciĩranĩro nĩ ũhingagia. Werire Iburahĩmu nĩ ũkamũrathima, rũciaro rwake rũigane njata cia matu-inĩ. Ihinda rĩaku rĩakinya ũkĩmũrathima. Ngai, nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Oh my God, niĩ nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai, tondũ we wĩ Ngai. Nĩ ndagũthathaiya. Hallelujah. Hey, yeah. We Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Hey, yeah. Wĩ Ngai mũnene wa ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũnene wa nene. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Wĩ Ngai wa mbũtũ cia ita, ndagũthathaiya. Wĩ Ngai ũtahotagwo, mũthamaki mũnene. Wĩ Ngai wa ngai ciothe, ndagũthathaiya. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai, Ndagũtũgĩria. nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Hey! Sema, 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 ndũgoce, ndũgoce, ndũgoce. Nĩ ndagũtũgĩria Ngai. Hey! Nĩ ndagũthathaiya Ngai, wĩ Ngai wa ngai ciothe, mũthamaki mũnene. Ndagũthathaiya, ndakwĩ One, two, three, kamata. Wa, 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 wa. Igua ũrĩa Ngai e mwega, igua ũrĩa mũhũnĩte, igua ũrĩa Ngai e mwega. Agatuĩka mwega na mwagĩrĩru. Atĩ wĩ Ngai wa ngai ciothe. Amen. Nĩkĩo ndĩrakũgoca. Ngagũthathaiya. Nĩkĩo ndĩragũthathaiya. Oh, hallelujah. Ngakwĩnyihĩria. Amen. Nĩ tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe. Amen. Wĩ Ngai wa cianĩro. Igue, igue, igue atĩ atwĩragĩra na agatũhingĩria, atĩ akorwo we wĩna gatuka na Ngai nĩ arenda na nĩ akwĩrĩire kumĩra, no ũkumĩra. Agĩkwĩrĩire muona nĩ warahũkire mũthenya wa ũmũthĩ. God is faithful. Amen. And He's a very merciful God. Amen. WCW to all the ladies out there. A very good morning to everybody. The 21st of January 2026. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩragoca Ngai nĩ tondũ nĩ ndaririkana mũno na ngaririkana tondũ no ndiriganĩrwo tondũ ndĩ mũndũ, atĩ we wĩ Ngai wa ngai ciothe, na nĩkĩo ũmũthĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe twĩ muoyo, na nĩkĩo ũmũthĩ tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩkĩo tondũ wĩ Ngai wa ngai ciothe ona we ũtarĩ ũtaraigua wega nĩ ũkũhona, atĩ arĩa arwaru maroiga nĩ makũhona, arĩa mainamĩte ngoro nĩ cinamũkĩte, arĩa maraigua mathĩnĩkĩte na magatharĩkĩrwo na magatharĩrio manyũmba mao ta kũrĩa mũkuru kwa Njenga, Ngai arakwĩra atĩ nĩ Ngai wa ngai ciothe. Tiga kũrigwo gwathario tũtarĩ notici tũgũthiĩ kũ. Atĩrĩrĩ, tondũ ũranjĩra na githĩ ndũkĩarahũkire ũtanagĩkua, ona wararĩra Ngai atangĩgĩtĩkĩra gũgũthinĩkania na gũkũraga, tondũ nĩ Ngai wa ngai ciothe. Kaũndũ karĩa ũngĩkorwo wĩ nako, wathiĩ weterera test kuma thenacara cia rũcinĩ, cioka itarĩ njega mũno, ndũtige kuga mbu na kuga nĩ wakua. Nduge na tondũ we wĩ Ngai wa ngai ciothe, niĩ nĩ ngũhona, na tondũ we wĩ ngai cia ngai wa ngai ciothe, tũtikũharĩa na tũtigũcuria mĩgũnda, tũtigũtahwo nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Twĩna maingĩ mũno Ngai witũ tũngĩkwĩra mũno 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 mũno. Twĩna andũ aya aya maratũthikĩrĩria me Kenya na kũraya na Kenya, na tondũ we Ngai nĩ ũtũĩ na nĩ ũĩ ngoro citũ, ũtuohere mehia maitũ, tũtikanainamĩrĩre ngai ingĩ tiga we Ngai witũ, tũtikanainamĩrĩre mĩhianano. Nĩ tũĩ mahoya maitũ nĩ ũkũmahingia. Na rĩtwa rĩa ithe na rĩa mwana na rĩa roho mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Na gũtuĩke guo. Amen and amen. 20014, a very good morning. Kameme FM official fan page on Facebook, Saseni. Silent listeners and diaspora, very good morning. It is a feel good Wednesday. I am feeling like a WCW. Na niĩ njĩtagwo Baby T, a very good morning. Happy WCW Baby T. Thank, thank, thank. Happy, happy WCWs. Thank, to thank. all the ladies in here. Thank, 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 thank. Happy WCW to all the ladies out there. Yo! Oh, you guys, I want to wish you a happy WCW. Same, same, thank, thank, You, thank, yeah, yeah, thank. yeah, man, yeah, man. Go what I mean? You are awesome. Yeah. Yeah. Oh. Awesome. Awesome. Yeah, I wore this t-shirt for you, baby. Yeah. Yeah. Uongo. Summer label, baby. A very good morning. Good morning. Good to see you. WCW to you, Stacy. Thank you so much and a happy WCW to you too, mama. You're ready for the show? Very ready. Ndũkĩgeithia andũ aya ũkĩmere ũrĩa ũrakĩigua. Good morning. Matĩka. Nĩ mama, good morning to you too. Nĩ moiga, nĩ marandĩka. Good morning and a happy WCW every beautiful lady out Thank. there. We are Yes. all beautiful. You are beautiful. Yes. You are awesome. Yeah. And you are it. Yes. Thank. Wokĩra I am it. I am Yes. it. Mi ndo ule msee. Mimi ni mimi. Na kasi mimi ni mimi. Mimi. Oh. Oh my. Amen. Happy WCW. To Thank- all the ladies. Thank you, Out here and girlfriend. in here. And in here. I'm not your girlfriend. Thank you, girlfriend. And, not, and to all the ladies. Yes. Hebu tujitume. Hebu tujitume. Aki. Hebu amka uwekelee tunyanyazi. Ah, aki watu wajitume. Eh? Mimi Karen Mathenge wacha kunitumia masad news. It's too early. Wewe Mathenge unitumie mabadaye. Sitaki kutumua kitu yote inani distract. Tutabanja hiyo story next hour Whatever it kindly. is, whatever it is nisitumiwe. Yes. Be sensitive. Nitumie Yes. saa 8. Yeah. All the beautiful ladies. Out there. Amka ujitume. Hiyo I think ndio wadi yangu ya leo. Yes. Amka tu ujitume. Witume. Tondu nĩ gũthiaga ũguo gũkaharagana. Eh. Wĩtũme. Na ubeka kagwaci gakaumbũrio. Nĩ umbĩkaga gakaumbũrio. Na mtegemea cha nduguye You ufa know, maskini. Ama cha mtegemea cha mzee. Eh. Mtegemea cha mbaba ufa maskini. Baba huacha. Mtegemea cha roja. Ehe. Anaweza bwaga. Cio kimi. Atumia to nĩ moĩ gũthoma ũguo ndoiga. Eh. Nĩ wega tũkĩribaribaga. Yes. Tondũ Ngai nĩ atwendete. Biũ. Mũtumia e mĩoyo mĩingĩ ta kanyamũ Ta kanyau. kanyau. Eh. Yes. 9 lives. Mũtumia ona ũngĩũkĩra ũmũgaragarie. He kĩgui ndĩronire gĩpostĩtwo online. Kĩratuire rũraya. Kĩrateng'eria mũtumia ũrarĩ na kana. Rĩu mũtumia ũcio aragaragaranagia nakĩo. Kahĩ nĩ korire gathiĩ hau na nĩ magui maya manene marũtĩira. Ona maya manene. Eh, maya manene biũ maigana mbũri. Aragaragarania nakĩo, aragaragarania nakĩo gĩkamũrĩa magũrũ akagaragarania nakĩo. Mũtumia, mũtumia nĩ wa mĩoyo mĩingĩ ta nyau. Koguo mũtumia wamba wenda Ngai. Yes. Number 1. Ũcoke wĩyende. Ũcoke wende ciana ciaku. Nĩwanyita? Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga hakwa mũthoni. Hakwa rĩu we wĩ mũthoni. Maũndũ macio mangĩ meige. Mũno wende Ngai. Yes. Ũcoke wĩyende. Tiga kwamba kũremwo nĩ kwĩyenda. Amba wende Ngai. Ũcoke wĩyende. Yes. Ũcoke wende ciana ciaku. Ah, hau haragĩũka wega. Yaani, tondu Makorwo me very good and very nice. Putting that into notice, Yes. ndeka ũthuthuria wakwa. Kana ngwĩcie cai? My dear. Ndeka ũthuthuria wakwa. Kana ngwĩcie cai? Niĩ ndĩrona ta gũtigarĩte athuri atongu. We mekwa. Gũtirĩ. Aya. Gũtirĩ. Nyawe. Gũtirĩ. Angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, nĩ kũrĩ kamabati igũrũ we. Ndakĩrĩ mũthuri. Ĩhĩ, acio mangĩũka makũige meha. Ndindaga airĩtu mararia Gĩkũyũ. Ndirakuonire me mabati igũrũ atĩ nĩ mabati ũrendia. Ũngĩgwa. Ndĩrarĩ koigo mabati. Ngai. Ũcoke ũnjĩre kwĩna athuri matigarĩte. Koya gwa Ken Java. Ya Kaburo City. Nyinũkire thaa thita. Ndaigua. Ũraigua kũrĩ athuri mangĩiga mũndũ. Ikaro. Ikaro. Endia mabati ũũ. Nĩ ya billboard theka. Igakĩrua. Na nĩ niĩ ndĩriumĩra ngakũrehera harĩa ũrĩ. Atĩ ũcoke ũnjĩre atĩ nĩ kũrĩ athuri matigarĩte mangĩiga mũndũ angĩkorwo matirona Nona baby T. gũkĩiganagwo rĩ. He matonaga ũthaka Ona ũyũ. makĩiganaga rĩ, tũbeca twa mũtumia twĩ cama Ĩĩ. gũkĩra cianyu. Ĩĩ, ici cianyu igaimbĩrĩria. Tondũ arĩa njũĩ rĩ, athuri mangĩkũiga rĩ, nĩ ũtukũ ũmwe nĩ acomba. Icio itirĩ na cama. Let me tell you. Yes. Na nĩ njũĩ ũhoro wĩ Bibilia-inĩ. Ĩĩ. Iyo thigino yaku ĩ cama mũno. Yes, your sweat. Mũne arĩa thigino yake. Thigino yaku nĩ ĩrĩ cama. Ĩĩ. Ona akorwo tugaga mũthuri wa single mother nĩ Ngai kũgerera ũrĩa kũgerera rĩ. Yes. Your sweat is very important. Yes. Ĩĩ, well, Take home. Ona mũndũ aiguaga wega. Gathigino gaku Ĩĩ. nĩ very nice. Ũikarĩte ũgetia gakũkũ na tũbeca twaku. Ĩni. Ĩĩ. Na gathikati gaku onakorwo kũgera harĩa ngara. Yes. Na ũrogote tũthogithi. Waingĩra gĩkomba ũgũre tũnjisti. Ĩĩ. Tũtatũ. Ĩĩ. Twa imiko imiko imiko. Ũgacoka rĩu ũgatũrinda. Ĩĩ. Kwahagaragana mũno ũkagũra gacacheti ka mbagiti igĩrĩ ka mbera. Na nĩ ciringi anga thate. Ĩĩ. Ũgakorwo rĩu wĩ oni. Mũico wa mweri ũgoka. Mũtumia mũtumia nĩ wa bata. Nĩekwenda nĩekwenda agetũma ũguo wambirie na kuga gwĩtũma rĩ, Eh. na ũkĩrĩ example ya gwĩtũma. And I celebrate Yes. all the women out there. We also celebrate you Thank. for selling mabati. Rĩu nĩ tũingĩra riko atumia. Ĩĩ, handũ ha weri indo cia riko nginya mabati igũrũ. Ona nĩ ũciethaga mbia ici nacio. Tondũ nyendaga gũikara rũnjoigaga atĩ nĩ na kĩhumo itũ na ngindo nĩ atĩ twendaga gũikara atĩ ta njaruo. Leo lelo liolo ni lelo. No nĩ gwĩtũma tondũ warĩ we waigwo nĩ gũikarĩrĩra maguta-inĩ ma kũruga, Eh. mbera-inĩ, No woigĩte. mĩtu-inĩ, Wow. mabati. Eh. Ĩĩ, rĩu wekĩrwo tũ spares-inĩ ũguo tũ billboard. Ona ndĩragĩka atĩa kameme gũkũ gũgĩbatiĩ a inyuĩ. Mũtukũrane. Mabati rĩ. Tũtarere atumia igana mekuo. Na acio tũtarĩ. Eh? Na ti na ti comba. Na ndĩrakwĩra ndwambe ũingĩre riko twambe tũkande. Tũrĩe mũtu. Ona athuri makĩingĩrĩre mbici iria nene nene by the way, ma super chef. Ĩĩ, ma chef manene manene. Yes. Yes. Super chefs arĩa nene mũno makĩrĩ nginya ta athuri. Ĩĩ. Na ũhoro wa riko naguo tũkawĩithĩria makĩria. Eh? Mũkamenya nginya athuri mamenyete kũruga thikũ ici. Na tũgakorwo na mũtumia ũrũgamĩrĩire kĩganda gĩa gũtũthĩra mĩtu ĩrĩa mĩega wĩtagwo Jacqueline Chomba. I celebrate you all the way from Joy Millers Limited. All the way from Kurus. Ũcio wa kũrĩa Kurus. Yes. Akaingĩra kũu akamba akarora mũtu ũcio akadili naguo proper. Ĩĩ. Akauga ta thĩa thĩa wega haha. Ngano ĩyo ta mĩrore wega na ĩgũrĩrwo arĩmi aitũ na atumia aitũ. Yes. Atumia agucagia na gwake. Ĩĩ. Tarora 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 mwarĩ kũu wĩtagwo Mũthoni. Ta ĩkĩra nginya kadogo karĩa ka 500 grams. Yes. Na kiro ĩmwe na kiro igĩrĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa ngiraũndi kũngĩikara. Wathiĩ nduka-inĩ o yothe na nĩ ũrenda kũrokera mandathi, cabaci, mahamri, thikũ ici ndĩrarĩa kaimati. Ndĩrarĩa kaimati ndĩreciria nĩ nyongereire ta kiro igĩrĩ. Nĩ ũndũ wa kũrĩa kaimati. Kaimati Nĩ ndiũĩ- cama. ndiũĩ roho wa kaimati ũnyumĩte kũ. Ngarĩa kaimati na hibiscus tea. Onakorwo ndũrĩ na iria. Ĩĩ. Ndĩrarĩa kaimati piũ. Wenda gũkenerera kaimati gaku na mandathi maku, ĩtĩkĩra kũgũra mũtu wa Raha Premium Ngano. Na no wega gũkwĩra mũtu ũcio nĩ ũkũgũra nduka-inĩ ciothe, supermarket kiosk. Supermarket ya ĩrĩa yũĩkaine ona ũrĩa nene ũngĩciria hakiri-inĩ ciaku ĩrĩa we wendete. Ũkaingĩra supermarket ĩyo nduka-inĩ ĩyo yothe kana nduka o yothe distributor, waingĩra kũrĩa gwa Samuels, waingĩra ABC stores kũrĩa kwa Mũiga. Rĩu ona rũciũ rũu rũngĩ wĩingĩre Quickmart supermarket State House Road Nakuru ũkagũra mũtu ũcio na nĩ njũĩ kũu bei yakwa ĩgakorwo ĩroretwo. Ĩĩ, nĩ ũramerire ira na nĩ njũĩ nĩ marakũiguire hau hau. Bei On the ĩgakorwo spot. ĩhũre banga. Yes. Ya waina waingĩra kũrĩa Quickmart supermarket mũthenya wa Friday twĩ nawe tũgĩkũhingũrĩra rũhonge rwerũ kũrĩa mwena wa Naikuru na tũgacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na nĩ tũgũcemania mwaka mwerũ na aikari aitũ na athikĩrĩria aitũ a kũrĩa Naikuru na matũra marĩa marigicĩirie. Tũkũhingũrĩra rũhonge kũrĩa ũgwĩka shopping yaku na discounts itiganĩte, tũgakorwo na iheo, tũgakorwo na voucher. Nĩ wakĩigua mĩtu yakwa ĩno ya kabagara ĩgakorwo ĩhũrĩtwo banga kũrĩa kwa Bella. Yes. Belladonna ndĩmerĩte tondũ nĩ ũkũgũra kũrĩa Quickmart. Ĩĩ. Rĩu ũhoro ũcio ũgakorwo ndoreirwo na maũndũ matiganĩte. Nĩ ũkeyumĩria tũcemanie nawe mũthenya wa Friday. DJ Dibul nĩ ũgacemania na T Master, Baby T, Karaiko Master, Tony Young, Dada Sara, John Jage, Professor Hamon na angĩ aingĩ. Marakwĩra Quickmart, fresh and easy. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda gũgũtuga na shopping voucher ya 5000 Kenya shillings. We ũkũnjĩra supermarket ĩno tũrathiĩ kũhingũra tũramĩta atĩa? Kĩũria simple. Tũramĩta atĩa? Ĩĩ. Watie na rĩtwa rĩu. Ĩĩ. Ũtũme kũrĩ 2014 5000 cash voucher Voucher. na nä tå gå Ya gå ta na Quickmart. thimo nä getha tå menye ndå ranindi kuma nyä rä å ke Aca. tutakwambia penye tutapata ama tukutumie. Yes. Yeah. Wenda ufanye shopping We Quickmart. have offices all over, kana wä Mombatha, kana wä gä thumo. Yes. Wetå SMS Kũrĩ 20014. ukorwo wä na voucher yaku Yes. ya 5000 Kenya shillings, maundu magakorwo me very good and very, Very nice. Top Gear maratwĩra atĩa? Top Gear maratwĩra mena ng'ũndũ njega mũno mũno mwena wa Joska, ciringi 595 wĩna mũgũnda kũrĩa Juja, 495 wĩna broti Joska Kangundo Road. Oya namba ĩno ya thimũ ya Top Gear Lands Kenya nĩ 0719 111 555, 0719 111 555, kana ũmacerere haha Ruiru Greek Towers, kana wĩkinyie harĩa Kenya. Wa maitho wa Quickmart na CEO wĩtagwo Vita na director wĩtagwo Dani, ndĩrikara ngĩmathaithaga kaĩ mũtangĩnjoera macani maya ma Ellen Premium Tea. Ĩma. Ĩ. Ĩ, nĩgetha tuoka kũ tũkamakora kũu kaunta-inĩ. Nĩgetha tuoka kũu tũkamakora kaunta-inĩ. Yes. Na twamakora kaunta-inĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkena mũno nĩ Kenya ndakwĩra Top Care Lands Kenya nĩ marakwenderia broti ci kũndũ kwega mũno ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara, na nĩ maragwĩtĩkĩria ũrĩhage o kahora kahora. Mena broti kũrĩa mwena wa Juja na 595, nakuo Kangundo Road na 495. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0719 tutire itamaka kĩrĩa kĩgirĩtie tuone toro nĩ rĩrĩ. Mwathani. Mũnene nĩ araririe ira wa Haila. bũrũri. Eh. Ĩĩ, arauga thirikari Eh. nĩ tũkombagĩra Eh. o rũcinĩ, Eh. ĩrekagĩrĩria 50 million. Ngai ici rĩ ciĩ Hustler Fund lends 50 million to Kenyans every morning. Mwathani. Ĩĩ, na gũkũ agakũretwo akamũcũrio to OCS kwanja. Eh. Ĩĩ, Eh. aratũmanĩirwo anene aerwo atige ũrimũ. We araugĩte kũhagi 15 minutes, ona matinareka ikinya inyanya andavia huyo abande atoge hapo haraka sana na hagi miti. Oh, yeah. Imagine arahaga kũ ndiũĩ intention yake ĩrarĩ ĩrĩkũ. Wakĩricũ. Ĩĩ. Maracokire kuga atĩ ena mental health, nĩ ũronire mũguo ũguo? Aca, ndinona nĩkĩo maramweheririe. Nguo maraigire. Eh. Ĩ, nĩguo nguonete ta bonwa nĩ ĩroiga. Eh. Imagine. O ũguo maramenyire anyita mũtĩ nĩ mũrwaru. Tathiaga ngũthomere. Tamaka. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, Eh. nĩ akĩricũ ngũkĩonete ũndũ ta ũcio. Ĩĩ, tamaka. Na ndawe OCS in Kericho referred for medical attention Yes. after he was found Yes. hugging a tree while on duty. Superior says he appeared depressed. Gũtirĩ mũndũ ũrahagi mũtĩ na gũtuĩka depressed. OCS. Ĩĩ, ta imagine. Ta njĩra mũndũ ũcio ũcemanĩtie nake angĩkorwo marakiuga ũguo atĩ nĩ ũndũ wa mũtĩ, na githĩ ndũgũcemania nake akũhũre rithathi? Na no ũrũgamĩrĩre ceceni ĩyo. My God. Ĩĩ. Eh. Thirikari iratũmanĩra hau hau, ambia mtu atoke hapo, hakuna kuhagi miti, peleka hospitali hiyo kichwa mbaya hiyo akihagi muti, alafu raia wa kwake watafanya nini? Rĩu ona ũhoro ndũrĩ hau. Eh, kũrĩa rĩu ũhoro njikaire. Eh, niĩ njikarĩte ũguo rĩ, ndĩrerorera tũmaũndũ tũrathiĩ na mbere gũkũ mtandao-inĩ, ndĩreciria reke tuone movie. Worarĩ mtandao-inĩ? Ĩĩ. Nĩ ũroiga ndĩrarĩ. We nawe ũrarĩ mabati igũrũ. Kai, I love your life. Kũrathiĩ atĩa Ngai? Kai, igũrũ nginya ndũrarurwo nĩ maitho nĩ ndeto iria njiguite gatonye nginya akiuga Ĩĩ. atĩ nginya Wetangula nĩ metĩtwo marie ũhoro wa Njirongo. Ah. Ngathĩti ĩni. Haya, ndinaigua icio nani anga rĩu waki mabati igũrũ wathikĩrĩria rĩ. Thikĩrĩria. Na ndakonde igĩrĩra. Eh, ngomaga ngomaga 6 ta he icio. Ĩĩ, nĩguo Standard ĩroiga. Eh. Niĩ makĩte atĩ marĩ nake thaa ithatũ anga cia ũtukũ, anga kereni, anga Oasis, anga nakũ. Ah, niĩ ndauga reke ngome, ndikwenda ũhoro wa magathĩti, ke njũnge. Kabatayo niĩ ta makandaraga ũtukũ internet ngakoma kĩndũ 6. Rĩu atĩ ũtukũ rĩu we Rĩu ũtukũ tũkomete rĩ. ũtanacenjania. Ĩĩ, tũkomete rĩ, horerekete ũguo rĩu ngĩenda kwĩigĩrĩra rĩ. Wĩna ma stress. Ndĩ na ma stress rĩ, ndĩ harĩa rĩu gwakwa njikara ngoroba. Ĩĩ, kũrora harĩa thĩ rĩ, kũrora thĩ ũguo rĩ, ndĩrona andũ atatũ mena nguo cia yerũ. Ngai. Ĩĩ. Eh. Andũ atatũ maikarĩ na thutha wao rĩ hena andũ aingĩ. Haiya. Ĩĩ. Aha. Andũ aya atatũ rĩ, ũcio ũmwe wao rĩ nĩ mũtumia. Haiya. Mũtumia ũyũ rĩ nĩ erĩga gũkorwo na emergency ordination. Ndeciria atĩrĩrĩ, ũndũ ũngĩnyuĩka wĩ cai wa kawaida, wacha niwaandalie cinema. Cinema yenyewe tunaona imeandaliwa kule upande wa orthopedic emergency church. Emergency. Emergency Ordination Church. Kumbuka ukipenda zaidi huyu Kimoda mwenye hii kanisa, ordination yake ilifanywa saa 8 ya usiku. Ilifanywa ordination ndio akuwe mchungaji, evangelist, ndio aweze kutupeleka mbinguni. Yesu akasema, yeyote ataka kunifuata lazima ajikane mwenyewe, abebe msalaba na anifuate. Makosha. Mchungaji ukipenda zaidi ni anti ama tata, akaona mimi msalaba si baby. Nyamũ yakwa nĩ yarũga. Shikilia, shikilia cinema. Nimeshikilia, nimepause. Nĩ mohoro ma Kameme. Continues shortly. Na ndĩna ruo mũno ndĩ ta mũciari wa gũkũ tondũ ciana citũ rĩ marenda cithomagĩra kũ. Ndĩronire MP wa Kĩharu atĩ arĩbĩte school fees igatigara ciringi 500. Mbeca cianyu ĩ kaĩ mwathire kumagarania kũrĩa mbunge mũkiumagaria MP wa Kĩharu. Ndenda mũgũnda witũ ũcokio, ciana citũ cione gwa gũthakĩra. Leaders wote wa Naivasha, Nakuru County na Kenya mzima, msitudhulumu juu ya maji, si kupenda kwetu. Inakuwa vibaya kwamba hata msichana wa Naivasha mrembo kabisa, lakini akifungua meno mwanaume anatoroka. Na hĩndĩ ĩrĩa mokaga maigua kwĩ mũndũ ũkuĩrĩire ndemu, marutaga ũcio na matiroraga kana kwĩna ũngĩ. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Aikari a mĩcore kĩbĩbĩri kũgunĩka na kwenjerwo maĩ nĩ thirikari ya Nyandarua na ahũri biacara Naivasha gũkĩrĩra Kenya Power kumana na mĩhĩnga ya motungata ĩrĩa ĩramagũmĩra. Kuma agũthi nginya wa magana nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Tetu kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM. Nĩ mohoro ma thaa 5 kuma Kameme, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Thutha wa mũingĩ na aikari a mĩcore mwena wa Wanjohi Kĩbĩbĩri gũkorwo magĩteta wagi wa maĩ matheru mĩciĩ-inĩ yao, rĩu thirikari ya kaũntĩ ĩyo nĩyenjete maĩ ma ndobori mwena ũcio ta ũrĩa Jimmy wa Muthoni aratarĩria. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ngũrani cia ũthii wa na mbere wodi ya Wanjohi, gavana wa kaũntĩ ĩno Kĩarie Badilisha augĩte thirikari yake ĩhũthĩrĩte makĩria ma ciringi mirioni 20 gũtobora maĩ ma mĩcore, kuona mũingĩ wa gũkũ nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thabarĩ ndaya gwetha maĩ. Tondũ andũ no mathire o rũĩ rwa Marewa, na rũĩ rwa Marewa rwĩ hakuhĩ kilomita 7 kuma haha, na maĩ mau ti matheru. Ĩrĩa twenjete mita 250 ĩgakorwo ĩkĩruta maĩ kana rita 31 o ithaa. Mau nĩ maĩ maingĩ mũno, na tondũ twĩna household itũra rĩrĩ ta 400, borehole ĩno twĩkĩrĩte tangi rĩa 80,000 liters na nĩ twĩkĩrĩte mĩberethi. Oho nĩarugũrĩtie waki wa ndaraca ya rũĩ rwa Wanjohi nĩguo kũhotithia mũingĩ wa kuma mũrĩmo wa Kĩamboga kũringa mũrĩmo wa Gĩtei ũtegũthĩnĩka. MCA wa wodi ĩno ya Wanjohi Kũng'ũ wa Njirũ augĩte nĩmahotete kũnyitithania andũ makĩria ma 1600 na maĩ matheru kwa ihinda rĩa mĩaka 3. Nĩ atũnyitĩrĩire mũno mĩradi-inĩ ya maĩ. Mothe twĩ haha mĩcore borehole, ĩno nĩ borehole ya 5, koguo borehole icio ciothe cinyitithanĩtie andũ 1600 maĩ matararĩ na maĩ, na koguo nĩ tũracokia ngatho. Mũingĩ ũrĩa ũgunĩkĩte na tabarĩra ici ngũrani cia ũthii wa na mbere ũkĩgathĩrĩria ikinya rĩrĩ. Tũrathiaga kilomita 5 gwetha maĩ, andũ mena bunda, mena bikibiki, angĩ na atumia onage mahurũkire njĩra-inĩ. Ũyũ nĩ ũndũ mũnene ũtarĩ woneka mĩcore. Na rĩu nĩ tũkenete tondũ nĩ maĩ mega na matirĩ cumbĩ, nĩ mega ma kũnyua. Nĩ tondũ gavana witũ nĩ okĩte na nĩgetha atuĩke wa gũtũthondekera ndaraca ĩno. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Ona thengia ya thirikari gũkorwo ĩgĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mwana ona ũrĩkũ bũrũri-inĩ ũbatiĩ gũkorwo aikarĩte mũciĩ ategũthiĩ thukuru, aciari arĩa matarĩ maraingĩria ciana ciao grade 10 mathiĩte na mbere gũtarĩria kũritũhĩrwo nĩ nditi ya ngarama ya gũcingĩria thukuru, ta ũrĩa mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Mwaganu wa Gacara aratarĩria. Ũmwe wa aciari aya nĩ Elizabeth Wambui ũrĩa ndĩracemania nake thikĩire gathũnũ-inĩ gake ka maithori itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩa 44 na ũmbĩrĩirwo nĩ gũcaya kũingĩ akambĩka kũndarĩria ũrĩa mwana wake ũrĩa ũrarĩkirie gũtiriha mathomo ma junior secondary mwaka mũthiru akoretwo arĩ o mũciĩ thutha wa mĩtangiũko mĩingĩ gũkorwo ĩgĩthamaka mũciĩ-inĩ ũcio. Nĩ niĩ nyina wa Mũciri, mwana ũcio ũrathomaga rwecabu na nĩ ararĩ mũhĩ na rĩu nĩ ngoretwo ngĩrigwo ingĩka atĩa nĩ tondũ wake tondũ wendi wakwa no nyende agetwo gĩtuamba no ndiona kũmwe niĩ ndĩ ndakinyithia magũrũ makwa tondũ ndirĩ na ũhoti wa gũkinya kuo. Ta rĩu ciana nĩ ithiĩte cukuru rĩu gũkũ na ũngĩmuetha ndũngĩmuona tondũ nĩ ararigwo egũthiĩ kũ na egũikara kũ, ona oka anyona ararigwo nĩ niĩ ndĩrarega gũthiĩ kũmũtwara cukuru. Koguo nĩ arakorwo na meciria maingĩ ma kũrigwo rĩu rĩ ndĩ mwena-inĩ ũrĩkũ, ona wamuona rĩngĩ 40% andũ marĩ o mĩciĩ-inĩ nake mũndũ ũgwĩtwo President Ruto no arauga ciana nĩ cibatiĩ gũthiĩ na mbere, gũtirĩ mwana ũbatiĩ gũkorwo e mũciĩ, no ũkaigua ĩyo nĩ mĩario tu, no thĩinĩ wa mwĩkĩre wa maũndũ wathiĩ ground maũndũ nĩ tofauti tondũ aciari arĩa mahũrĩire thimũ mandũmĩire message, angĩ nĩ marenda ũteithio nginya arĩa me disabled matirĩ na ũhoti, ũgakĩũria karĩ kĩ kũragĩthiĩ na mbere. Nĩ gũgũbatara thirikari ĩtĩkĩre gũcoka mbara nginyo nĩgetha ĩrore thĩna ũyũ harĩa ũrĩ. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi na no ndĩratuĩkania werũ niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na mĩhang'o wabici-inĩ ya kambuni ya Kenya Power taũni-inĩ ya Naivasha nĩ ĩrathararire kwa ihinda mũingĩ ũkĩrũrũngana gũkũmithia aruti wĩra amwe wabici-inĩ cia kambuni ĩyo makĩmakuruhania na kũmahahithia na njĩra ya kũmarengera thitima kiundutho ta ũrĩa Wambũgũ wa Gĩthĩnji aratarĩria. Kũringana na mũingĩ taũni-inĩ ĩno, ugĩte abithaa amwe a kambuni ya Kenya Power makoretwo makĩrengera andũ thitima na kũmaigĩrĩra atĩ manyitithanĩtie thitima mũgarũ na watho, na thutha ũcio magakwĩrwo manengere mbeca cigana ũna nĩguo magũcokerie thitima. Samuel Kĩariĩ Kanungĩra nĩ mũhũri biacara taũni-inĩ ĩno ya Naivasha na ũrĩa atigĩtwo agĩtara hathara nene thutha wa kũrengerwo thitima nĩ abithaa ũmwe wa Kenya Power na ũrĩa ũramwĩtagia mũigana wa ciringi 400,000 nĩguo amũcokerie thitima biacara-inĩ yake. Tuandikiane, wakinipata mimi niko na makosa, niko tayari kulipa, hata kama ni kwenda jela niko tayari. Lakini mimi wakinipata sina makosa, chochote kenye kimeharibika hapa na ile hasara yote nimeenda, mafuta nimenunua kwa hiyo Rĩu makĩenda thirikari kũingĩrĩra. Na tumekuja hapa kukomesha hii kitendo ya mfanyibiashara mmoja wetu amedhulumiwa sana na watu wa Kenya Power, na hii kitendo tumeikomesha. Hivyo sio mara ya kwanza, na serikali ichukulie huyo mtu hatua. MCAs kuma gĩcigo-inĩ gĩkĩ arĩa nĩ Stanley Karanja wa Naivasha East, Mwangi Mũraya wa Viwandani na Alex Mbũgua wa Lakeview maugĩte ahũri biacara aingĩ makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa kũrengerwo thitima, rĩu makĩendekithia makorwo makĩrĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio nĩ kambuni ya Kenya Power. EACC, kama uchunguzi Kenya Power unachunguzaga nini? Kwa sababu tunashindwa hii ofisi, ukisikia watu wote wanateta Kenya Power. Kumekuwa tumeambiwa ya kwamba kuna watu wawili ambao wamekuwa wakisumbua hii Naivasha. Sasa hiyo hasara yote amekadiria hapa ya hizo nyama, pombe, wale ambao wanamsupplyia wako juu ya mabega yake, hajui atawalipa na nini, hajui atatoa hiyo pesa wapi. Ugandamizaji ambao unaendelea hapa Naivasha na haswa kutoka Kenya Power lazima ukome. Huyu mfanyikazi amesema ya kwamba anataka aonyeshwe mahala ambapo amefanya illegal connection. Ameajiri watu kutoka juzi, hao wafanyikazi wanatupigia simu juu wanaona kazi zao zinafika mwisho. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambũgũ wa Gĩthĩnji. Nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithano, mohoro mangĩ kũmamũkĩra cia thaa thita. Tĩria thayũ, njĩtagwo Njogu wa Wachira. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Hebu simamisha hapa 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 hapo kwa hau. Tarora tũnũgũ tũrĩa. Chef niwe karahingĩra ritho. Kana ona bro. Ah, we tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Ah, ini kĩrĩa kĩthe kĩrĩa kĩrona bro. Mũikari wa Nakuru City gatano gaka twĩ gwaku nja ũkũcemania na team Canjamũka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City Old Nairobi Road kũrigania na State House Nakuru. Nĩ ũgoka ũcanjamũrwo nĩ Dada Sara, Karaiko Master, John Njagi, Tony Young nake DJ Dibul agũtukanĩrie iria jacu jacu. Nĩ gatano gaka ĩmwe kwa ĩmwe kuma Nakuru City. Tũkĩrugũria rũhonge rwerũ rwa Quickmart Supermarket. Yeah, tukunde rukundo. Tukunde rukundo rwa Ellen Premium Tea. Macani nĩ ma Ellen Premium Tea. Na tũkĩrukunda rukundo nawe ũkaingĩra kũrĩa gwa Top Care. Yes, Top Care Lands Kenya maratwira mena broti njega muno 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 kuria mwena wa Juja na ciringi 595, mena kuria Joska Kanguda Road na ciringi 495. Broti njega uguciĩgwatĩra na thogora mwega muno na ũrĩheo kahora kahora. Ũhoro makĩria no wĩkinyie kũrĩa Ruiru Greek Towers kana wĩkinyie harĩa Roy Plaza, waranĩrie na Top Care Lands Kenya. Namba ya thimũ nĩ 0719 111 555, 0719 111 555. Well done. Tũgĩcokereria harĩ cai thaa-inĩ rĩrĩ nĩ tũgũkorwo twĩna Dr. Maina. Dr. Maina, the gynecologist. Yes. Na Dr. Maina nĩ egũkorwo agĩtwĩra ũhoro wa cervical cancer. This is a cervical cancer month. Yes. Awareness. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho andũ ta Beyond Zero Clinic. Yes. Nĩ tondũ nĩ maheanaga free cervical cancer screening ĩrĩa kwanza ĩtagwo self guided sample collection na retesting after every 3 years. Yes. Atĩ we no ũthiĩ wĩrute kĩrĩa ũretio nĩ ndagĩtarĩ, ũgatwarĩrwo ũgatesterwo, na akorwo nginya wĩna early signs magagũteithia. Yes. Koguo big up to Beyond Zero Clinic ĩrĩa ĩkoragwo of course ĩtongoretio nĩ Her Excellency Yes. Margaret Kenyara, Margaret Kenyatta. Nake Dr. Maina oke atwĩre macio na mangĩ maingĩ tũthome ciĩgiĩ cervical cancer kidogo. Raita raita kidogo, mtazamaji msikilizaji, kulikuwa na mchanganyiko wa picha kidogo pale wakati niliweka CD ndio tuweze kujiangalilia, kukakuwa kidogo na mchanganyiko wa picha na sinema ambayo nilikuwa natangaza sio hiyo. Nĩkũnũma nĩkũnjĩra atĩ niĩ ndĩratindira mabati igũrũ. Yeah. Igo mabati, thank you. I'm telling you. Eh. Sasa kidogo pale tunamuona pale, ukipenda zaidi Jangiri Dosi mwenyewe. Huyu alikuwa ametuandalia sinema mahali alikuwa anavaa nguo za mtu wake. Tulikuwa tunamuona kidogo alikuwa anavaa kama mbabas wake, anavaa longi, shati na koti, na akatusumbua sana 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 katika sinema zilizopita. Makosha. Sasa baada ya kutulia na kusema sasa ameamua safari ni ya mbinguni, imemshinda, akaamua kwenda Singapore. Akatafuta watu na kushonesha tisheti kwa rangi ya rangi ya yellow, kwa kizungu, kwa Kiswahili inaitwa namna gani? Ya kijani si ya kijani kibichi. Akatengeneza tishati za yellow 3. Shida hakuwapima. Kwa hivyo kwa sinema tunamuona akikuingilia pale na tuwengweng twake, tumevalishwa t-shirt kubwa kubwa, zimewekwa vidole 2 DP. Kumbuka huyu ukipenda zaidi huyu Jangiri Dosi ya Makimoda, yeye alishindwa kupigana vita upande wa kwake, akaamua sasa vita anaipeleka wa Munyoro. Vita ambayo ameanzisha, watu wanamuuliza, je, utawezana? Ulishindwa kuvaa nguo za mbabas, utaweza hii ya wa Munyoro? Haya. Oh, vita ni wa Munyoro tena. Ameanza kumnyorosha kwa sababu yashaingia kwa basi ya Singapore. Okay. Mbinguni inataka ujinyime, lakini Singapore unaenda vile ulivyo. Hakuna kitu unaacha. Sasa pale anapatana sasa na wenyeji wenyewe sasa, nakuambia wale sasa ndio vimoda wenyewe sasa. Wale ni wale wabaya. Wanaitangwa keyboard warriors. Wakaanzana na yeye. Wakaweka pale makorobosta, wakaweka gruneti pale mbele na kupoint kwake. Wakamwambia wewe mama, nyamazishe hiyo mdomo. Ulishindwa na kuwakopata. Toa hiyo bandage umevaa kwa kichwa pata. Kule kwa mtandao hataki mchezo. Yeah. Eh? Wamempeleka mbio, wanamwambia hiyo mdomo ne bage pata. Ambiwa kunywa Brufen. Wanamwambia kunywa Brufen, afanyiwe vesio, na pia wanasema ni kama ako ni ako ni kama special kiasi. Akambwa no ni muspecial hii. Ana mataheo githeri cukuru. Ondathiaga mathako. Yeah. Sasa kidogo ameachiwa pale sasa, nini wana keyboard warriors wanang'ang'ana na yeye. Oh my. Sababu sasa Ololo ya ameshindwa kupeleka watu binguni. Ololo. Ameshindwa na mashamba. Sasa moja kwa moja tunaelekea hadi Singapore. Je, tutatoboa? Je, hii yellow fever tutapona? Wanamuuliza mzae, unamuuliza nini? Si warika yako, si warigi yako. Wewe ng'ang'ana na watu wa Huyu ni babako. Huyu ni baba. Wewe ng'ang'ana pale hivyo ligi yako ya Thika Road. Ngai. Ya. Wa. Makosha. Makosha. Wakamsambaratisha. Ya. Na kumwambia, wewe wachana na mambo mingi, rudia nguo za mbabas, kuja tutafute views. Facebook inalipa. Ũguo nĩguo gũikaire. Akorwo rĩu maũndũ magĩkinyĩte hau niĩ ngiuge atĩa, tareke ngĩambe ngĩcoke Naikuru. Ĩrĩre ngima. Reke nyambe njoke Naikuru tondũ nĩndĩrenda gũgathiĩ kũhingũra nduka ya Quickmart Nakuru State House Road. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcenjia ũrĩa we wĩkaga shopping yaku. Kahonokia mbeca ũgĩka shopping yaku. Kaingĩra kũu ũgakora nĩ kũrarugwo irio hĩu. Hena tũgũrũ twa ngũkũ. Hena bhajia chips, mĩgate nĩ fresh fresh. Na nĩ Quickmart Supermarket State House Road Nakuru. Kũu tũgamba tũkore Dada Sara. John Njagi, Karaiko Master Tony Young, Mekũu. DJ Dibul, Yes. Baby Top T Master, na no wega gũkwĩra atĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengera shopping voucher worth of 5000 Kenya shillings. Ndakorwo ndakũra kũrĩa tũgakorwo mũthenya wa Friday, Ngai nĩ agũtũkinyanĩria, Ngai nĩ agũtũgitĩra na nĩ agũtũrangĩra na twĩ mabarabara-inĩ, na ona arĩa marahũrĩra mabarabara marahũthĩra mabarabara thaa ici Ngai akamagitĩra. No wega gũkwĩra wanyandĩkĩra SMS ĩyo kũrĩ 20014 nĩ ngũkorwo ngĩgũtuga na 5000 Kenya shillings worth of shopping voucher. Rĩu rĩ, tũrĩ o hau rĩ, nĩ ũratambũrirwo na njĩra nene mũno. No. Tareke wĩigue madam wĩ haha. Tareke wĩigue. Ya, onawe. Eh. Aya. Wow. Wewe. Ũka gĩbuci. Atĩ? Kaĩ wakĩrengera gĩbuci igũrũ? Oh, gatũcoke ho. Nĩ kuma kanini ga Oh, TikTok. nĩ kega. Nĩ ngũmwetha kũrĩa YouTube. Oh, nice. Yeah. Thank you. Yeah, thank you very much. Wow. Yeah, very song for you. Very nice song for you. But even you are there. Yeah, I've been measured. You want me to say for myself? I wanted you to tell me. Like you don't get jokes right. Haraka, haraka. I'm millennial. How can I beat drums for myself? Every beat for me. You've been told when they sing that they are saying even Shai Guru Neti go to a kada. Yeah. Kana ti what There you go. So they have mentioned me. You have been mentioned. Oh my! Yeah. Oh, what What is her name? We follow her on YouTube. Ebu look, we subscribe. Ah, I would like to subscribe and even know her name. Even me, I'm subscribing. Aki guys, Abu tell me what's her name. I look for her and subscribe. And she has sung so well. Eh? Yeah. So you have seen it? Wow. Have you seen it on Nini? Called who? I don't know her name. Tell me. You guys tell us her name. You I'm know her. looking. Yeah, look there. Stacey, can you see there on Nini? On official. We shall be told her name. Yes, guys, please tell us her name. As the doctor come. Yes, so She that is called Kanise. Kanise. Kanise Karema. Kanise. Kanise. Karema. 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 Oh, nimemuona YouTube. Oh, Kanise Karema. Shai. Oh, ni the song inaitwa Shai. Let me tell you guys. Yes, the song inaitwa Shai Gatufi. Ama sio hiyo? Abu here. It is the one. Huh? It's the one. It is the one. Oh, ni Karatina haya. Ni wako akina Stacy. Unamjua Stacy? Sio, sio hiyo. Nilijuaga chai. Ni hiyo. Ni hiyo? Eh. Eh. Ni for fast forward. Uko huko katikati. Hata nimesubscribe. Hata mimi nimesubscribe. Kanise Karema. Kuprescribe ama ni subscribe? Subscribe. Ah, tutaje haraka. Aya. Bado siathira. Ciathirira o haria ndĩrenda kũgwetwo. Yakwĩra wambe ũgũre Ndona ũrĩa thungũkire, yathungũkĩra oho. Ah, thank you very much Kanise Karema. Cai gatubia. Oh, Mathera twĩ sawa. Thank nĩguo marauga. you, Mathera. Eh, Mathera Karatina. Karatina. Yeah. Na Karatina ĩyo nyonire a very disturbing video that was circulating. What was what? Ndĩramĩonete anga kwa Wahome. Nĩ kwa Wahome ndĩramĩonire he video ĩrathiaga ya CCTV. Ũtukũ mũno ngĩinũka. Nyumĩte kũrĩa Kabro City ndona ndamĩwatch na ndamĩcokera ta maita matano. Ya mũthuri ũrĩa ũretwo George ũrarathirwo kũu. Nĩmenete? No nĩ njiguĩte story no ndionete CCTV ĩyo. Araumagario ũguo nĩ borithi igĩrĩ. Ta maka mũndũ ũcio agathiĩ akamũhũra rithathi na akehura nginya thigino na akamũtiga thĩ. No ndĩrona nĩ aratwarirwo igoti-inĩ. Very unfortunate. Ũguo ona matinarũa, you know. No wacoka worĩrĩria ũkaigua atĩ marang'eng'anĩrĩrio kana nĩ parking kana nĩ kĩndũ atanamũne kana what happened. Very sad. O That's Karatina very ĩyo sad. koguo ĩna maũndũ mega. No nĩ njũĩ Ngai ndarekaga thakame ya mũndũ ĩke atĩa. Ĩitĩke o ũguo. Ĩitĩke. Ona ĩyo ya mũthuri ũcio ũrĩtwo Jirongo yuma headline. Ngai nĩ agũtũiguĩra tha. That is very sad. Ũmũthĩ nĩ njiguire ngathĩti mũno tondũ ngĩiguire ũhoro wa 68 billion cash crisis cripples counties. County kwĩna thĩna. Gavana They are Kaiga arauga crippling. atĩrĩrĩ, nĩ kwĩ gũkorwo na mũgamo wa clinical officers as well as the Kenya County Government Workers Union for the delay to exhibit their situation. Nake Kirinyaga gavana akauga atĩrĩrĩ, we have bursary that we should have released with schools opening and other development works and require payments to complete. Yani iko shida. Iko shida, lakini tuseme nini sisi? Yote tisa tunaachia Mungu. Sasa tunafanya nini sasa? Yote tisa? Tunaachia Mungu, Maulana. Tunamwachia Mungu. Tũgeithie andũ arĩa ndagĩtarĩ agĩkinya kana twambe tũrĩhe mbiru ithatũ? Tamba tũgeithie andũ. Tũmamicĩte mũno. Kinya mbere ya mbiru igĩrĩ. Petals Driving School na Petals Technical College nĩ kwambĩrĩria 2026 in style tũgĩkũrehera hongera.